Ngatho gakwamukira kaunti-ini namba 20 guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga na kuria tuguthio na mbere na gukorwo tugithikiriria uge wa aikari oro igimainie na maundu megimainie na muturire uria thogora wa muturire ukoretwo rigi kibiathara marakorwo magitwarithia na njira ihana atia na gwakinya kana mbeca iria marathukuma ni irakorwo igitwarana na muturire u twanjiririe maritwa no twire kuringana na kwiririo ha uguo twanjiririe maritwa no twire kuringana nawe thogora wa muturire urathie atia we kiria ringi urathukuma ni watakira atwarana na muturire ba maritwa njitagwo Asira no ba muturire utunaguo eke njuge muturire uti mwego na banini muturire urathio na mbere na kuthuka uria kurakia taruo muthi uya baturario uguo njikarite mathaa ta meri na guteke ndi mbandira kuga na mucio ndiro mweterere wiki ino turathukuma na ibinda ri tukinyite ri indo no kuongereka irongerereka wiki irathuka nginya mundu akamaka wakua customer ukiti kumutwara bari uguo ndembia ino kugario muturire ko buganire atia umuthi uyu na rucio turario gako kubana atia tukite kuthomera inyeretwo binary mbiru tutego kuthia atia to muturire no korathio na mbere na kuthuka ndirarigwa atiriri thirikari kera ara gutwiciria nike muno mundu mambonda tu ino turabinyerereka muno tondu andu mambonda tere turathukumaga wega matondu ndona ngingeria ngiri o muthenya umuthi ona 500 kunyita ne binya eka tunge tumabinyererku andu mabikibiki kwario boro wama ngatho reke nyitane na muikari ungi nake atwire kuringana nawe muturire ukoretwo thiete atia na bia iria ringi murathukuma ni irakorwo igikinyaniria maundu maria mundu agikenda ari kwa mareta ntago Mohamed ndi muikari wa guku nguagira ba stage ya New Downtown no thaicie muturire ni muthuku muno kuringana ngiyo turathukuma guka bere tutirathukuma uguo customer ora mutwara nginyaga kwandika mukandika na thire riu kindu kia mbere ona turarigwo ni ate muturire tuguikara naguo atia mbeca iria turasivaga tutirasiva nginya gia kuria ni kiria rita thina muturire uragutwarithia atia we kuringana nawe ai muturire ti mwega ona banini no tive ti kwega kwanja riu thirikari ino ikuo iratuhinyiriria muno no tuhoe thirikari ona korwo ni maguta iguithie maguta tondu ona guithia maguta maundu ni mekuiga riu ndungibota kugura gari ta ciringi 100 macio na muthi uria aronekana wa ciringi 50 ugukua 50 cigana ugukua 50 ithathu maguta-ini ringi tugwikara uguo atuwezi kaivo so tungeomba hii serikali no tuvoe thirikari ino bakorwo ni bei ya mafuta icoke thi ona yacoka thi at least hii serikali kwanza ilikuwa ya mama mboga na watu wa bodaboda. I don't know what happened. Ndio ni hata kwa dhire. Yale ya mama mboga na watu wa bodaboda. Sasa what happened? Sasa ilikuwa ni bottom up, sasa ni pocket empty. Turigarathe uguo. Ndio twire atiriri. Kuringana nawe muturire uratwarithia andu thiku ici na njira hana atia. Bamarito ni Sofia wa kuthie na ni utani bakwa muturire oni ndiriguo nditubire piu. Tondu nginya wira ora mundu araruta arabingura ukathi mithenya 3 nginya nduri wendia kindu riu niyo muturire ni ndiriguo nditubire bio nginya niyo ngarigwa kanguthie nako na iko ndukwendia kindu thiku ta 3 nake mwene nyumba no arabatara bia na mwene nyumba no arabatara ndimuribe nyumba license ni njetererwe na maundu mangi mingi kuria ngomaga no gukombora nya riu ndirarigwa muturire uyu kogo gitutwara atia ngatho ucio ariguo uge wa aikari kaunti-ini ya Kirinyaga aria makorwo magitariria uge wao wigimainie na uria thogora wa muturire ukoretwo ugithie na mbere na makauga ni muturire ni uthiete na mbere na kugia goro makauga ati kire marakorwo magithukuma ni rimwe ni kirakorwo gitagutwarana na uria maundu makoretwo magithie handu-ini ha Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni wa Thuku.